Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai atũhe ũguũrio ũrĩa wa ma, na tũhithũrĩrie hitho iria cia ma nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagie na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesu akomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesu akamacokeria na njĩra hũthũ. Ona harĩa ningĩ haraihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ ũyũ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Ũguo na kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ, aya konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga nawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩgacũgio ona wenda gũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩerĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Andere yaohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mario ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Thaburi 55 mũraini wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova, niwe ũrĩgũtindagĩrĩra, ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ mahoya-inĩ maitũ ma o mweri kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo. Twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagutugeria tu, twakugosha tu, niko tumenya tu tutaukirwo ni njira yaku, nigutuma tu tukumenye, nigutuma tu tukurongorie. Ni ukanyitanira na ithuĩ amu mahoya ni njira ya kuiguithania nyota ya Ngai na ya ithuĩ. Ndarekereria hinya waku wothe nguno theru na horo wa ma
uthamake thiini wa thi yothe kuria akenya mathikiriirie mari mabũrũri-inĩ maria mothe mari. Ndathereria hinya wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nigetha ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya Ngai kũmũhoya ithuĩ Ngai anake arĩa marĩ bangi-inĩ na njohi-inĩ nĩ ithuĩ tũikĩte maya mothe tũgũthũgũndeire ũru tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao tũkĩheana maũndũ ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha tũkĩaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩiniĩ magĩtiga kanitha ũmũthĩ matũraga me ndũrĩrĩ morũraga. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo Ngai tũrekere mũtũra muoyo tũrekere kĩgongona kĩama mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tu ngagũthathaiya mũno ngakũgoca mũno we makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria we mũhumbani Ngai mũtũra muoyo we mũheani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua we mũiguanĩri wa tha gatũrũme karĩ riri ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku ngĩambararia rĩĩtwa rĩaku gũtũgĩria rĩĩtwa rĩaku tu rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe ngakũgoca na ngakwambararia Ngai witũ ona rĩrĩa tuononeka ta tũgũthira mũthamaki ũrĩ tha githĩ tiwe wanatũthamakĩra ndogeka maũndũ manene gũcokeria ngatho nĩ twakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani twakwambararia na twakũgoca nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana twambararie rĩĩtwa rĩaku tũnenehie rĩĩtwa rĩaku twanĩrĩre thĩ yothe tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gũtirĩ ũkona Ngai ndagũtĩĩa mũno nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus ndakwambararia mũno nĩ gũtũhe athuri atumia anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ ndakũgoca mũno nĩ gũtũma tũtũngane tũrĩanĩra kiugo gĩaku ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai oroho kũmũgoca na mana roho nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri aturute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega tha ciake nĩ cia tene na tene na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa. Mũndũ ũgwĩtwo Horabu akĩrwo nĩ Musa ũka nĩgetha tũtwarane nawe tũthiĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai atwĩrĩire na kũrĩa twakinya nĩ tũkuona maũndũ mega na tũtiĩriganĩrwo nĩwe Horabu. Mwathani arogocwo. Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra na ndangĩtoria arĩ wiki na ndangĩhota arĩ wiki na ndangĩmenya arĩ wiki akĩmenya mũthoniwe tondũ nĩoĩ rũgendo na nĩoĩ njĩra akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nĩ ũgakinya tene amu mapema ndio best.
ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtheru, nĩ ndakũnenehia mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai. We ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire, nĩ ũhotanĩte mbara cia gũkũ mũhuro wa riũa, no kegocithia ũnene-inĩ waku. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Watwĩtĩkĩra ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ matanakinyia mathaa maya, no we nĩwe ũĩ gĩtũmi. No ithuĩ Ngai nĩwetĩkĩrie tũkorwo twĩho, nĩ watũmenyerera, nĩ watũgitĩra, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera maũndũ manene. Na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru na wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtahotagwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku, korwo wĩ Ngai witũ. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndeganĩte na mahinya na maroho mothe ma shaitani, na ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ndeganĩte na magongona mothe marĩa moimaga kusimu na marĩa marutagwo nĩ andũ arĩa matendete Ngai na andũ arĩa mataiguaga Ngai. Ithuĩ tũtungataga Ngai wĩ muoyo, Ngai ũiguaga na Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩndũ o gĩothe rĩrĩ nakĩo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa, ngeregana na ũrutani wa ndaimono, ngerekereria ũrutani wa roho mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha andũ a Ngai maigue na mohorwo na mamenye Ngai ekuo na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũtorania mũingĩ. Nĩ wega Ngai ũtũmenyithie, nĩ wega Ngai ũtũme tũkũmenye, nĩgetha tũrũgame wega kiugo-inĩ. Ti itherũ thĩ ĩno nĩ ĩrekereirio ruo, ruo rũrĩa rũrĩ kuo nĩ rũnene, thĩna ũrĩa ũrĩ kuo nĩ mũingĩ, no we wĩ Ngai. Tũgitĩre, tũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigithũkanie na mbara cia mũhuro wa riũa, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩ kuo. Twĩ moko-inĩ maku, ũgitĩri waku nĩguo tũiganĩte, kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũiganĩte. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, teithia tũrũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Tume twĩthare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku. Mũiyũro nĩ ũgĩte kuo, ruo nĩ rũgĩte kuo, mũthiro nĩ ũgĩte kuo, no andũ aku matirataũkwo na matiramenya. Andũ no kũhang'a marahang'a ũũ no ũrĩa ũngĩ. Andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no kũriũnga marariũnga ũũ no ũrĩa ũngĩ. No we wĩ Ngai. Arĩa marĩ aku, arĩa wĩthurĩire matitoragio nĩ mbara, arĩa wĩyamũrĩire matitoragio nĩ mbara. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũthikĩrĩria na kũigua kuma kũrĩ we. Reke niĩ njagwo ho no we wonekane ho mwathani, tondũ niĩ ndĩrĩ o mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire nĩ gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ tondũ nĩ kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ ngũkena, nĩ ngũthikĩrĩria mũgambo waku, na andũ aya no megũthikĩrĩria mũgambo waku. Ithuothe twetereire kuma kũrĩ we mwathani, ithuothe twetereire kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ithuothe twetereire kuma kũrĩ roho mũtheru wa Ngai, atũthomithie na atũrute maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka mahinda maya tũratũra mogwati na ma mũtino. Twĩ moko-inĩ maku roho mũtheru wa Ngai, tũrute nĩ tondũ we nĩwe mũrutani witũ, we nĩwe mũteithia witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe twĩhokete. Ũtũthomithie maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩa megũtũma tũkuhĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, na marĩa megũtũma tũkenie ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ, arĩ we Ngai witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ hamwe mũthamaki wa thamaki, tũnyitanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũgomanĩte no ũndũ tu wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo.
twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Ngĩambĩrĩria ĩtĩkĩra tu na ũnjiguĩrĩre tha wĩtĩkĩre kwambanĩria hamwe naniĩ. Ngĩarĩria andũ aku Mwathani, reke nĩ Roho waku Mũtheru gũkorwo akĩaria, na nĩguo gũkorwo akĩruta andũ aku. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnene wa Ũtatũ Mũtheru wonekane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũthamaki igũrũ rĩa ũtũũro-inĩ wakwa. Thĩno na arata akwa matingĩnyendera maũndũ mega, no igũrũ rĩbangagĩra maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria ũkorwo ũtarĩ woro-inĩ ĩyo, no igũrũ nĩ rĩgũthurĩte ũkorwo wĩ woro-inĩ ĩno. Nĩ kũrĩ andũ matangĩenda ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, no igũrũ nĩ rĩkũharĩrĩirie ũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũcererwo, nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ũtĩre, no Ngai nĩ akũbangĩire na nĩ abangĩire gũkorwo ndĩho. Mwathani arogocwo. Thĩno nĩ ĩroka kũnũhwo, thĩno nĩ ĩroka kũninwo nĩ mweneyo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩthara wĩ mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrakwendera maũndũ mega. Mũndũ ũrakwendera maũndũ mega nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Thĩno onayo ndĩrakũbangĩra wega. Ũmenye ĩkũbangĩire mbara, ĩkũbangĩire gũgũkĩrĩra, ĩkũbangĩire gũkũiguithia ũru ngoro, na ĩkũbangĩire gũkũnina. Korwo nĩ thĩno ĩrorio, ndingĩakorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Korwo nĩ thĩno ĩrorio hamwe na andũ ayo, ndingĩakorwo ndĩ haha ndĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa Ũtatũ Mũtheru, ndatuo beco hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha nyanĩrĩre na njuge Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ mũrũ wa Ngai, na nyanĩrĩre na njuge andũ moime methare matigane na waganu. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai akiuga, ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesu mũikare mwĩkũũraine. Tiga kũmena mũndũ na maitho, tiga igenyo, tiga muku. Nĩ njũĩ ndũingĩraga kĩrabu we, ndũingĩraga kĩrabu we, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũtaũkĩtwo, ndũngĩoneka ũmaraya-inĩ na ndũngĩoneka ũtharia-inĩ we, tondũ wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ mũhonoku. No igenyo-inĩ na muku na kũmena mũndũ na maitho nĩ ũroneka kuo. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ thĩno ĩrorio tũngĩathirire tene, korwo nĩ thĩno ĩrorio tũtingĩrĩ ho,
Bwana asifiwe sana. Ati ona igenyo na muku na kumena mundu tu na maitho kurora mundu uguo tu ukamuri uyu wahana ati riu uyu wekirite ati koi waikaraga ati kumena tu mundu na maitho nduriho uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Jesu witu uria twaragia uhoro wake ni wendo na ndari uhinga wa ngoro. Andu maragia uhoro wa Jesu tofauti na uria mareka. Bwana asifiwe sana. No Jesu uria twaragia uhoro wake, Jesu wa Nazarethi, wendo muingi nginya wa andu aria oru na ingiraga kwao na akaria na akanyua. No nake uria tigageka ni kumagarurania na kumahonokia na kumathara. Aingirire gwa Zakayo uici ugithira na kinyararo kiria mundu ugwitwo Zakayo anyararitwo nakio ni tondu wa wira uria arutaga. Rumena ruria menetwo naruo gwiconorithia kuria conorithitio gugithenga. Nake Jesu Kristo muru wa Ngai agitumura kanua gake akiuga, onei kuhonokania ni gukinyite guku muthenya wa umuthi. Nake tondu muici uyu ni ahonokirio gwitwo Zakayo, akimera ta iguai nuthi ya indo ciakwa nie ni nguhia thini. Mundu uria ndunyite indo ciake ni ngumucokeria maita matatu. Mwathani arogocwo. Tondu mwene hinya ni akinyagithirie maguru kwa andu aria aganu. We nduonaga nginya kiugo gia kwira ngoro iyo njihia, ndungiona ngoro iyo njaga ndungimiariria. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni atuteithie na turirikane. Taririkana Jesu agithie kuri irio cia muthenya kwa mundu wetagwo Simeoni. Guokire mutumia mumaraya, mutumia watharitie, mutumia wari na arume aingi, no akiingira iruga-ini riu na ndari mwite. Simeoni mwene nyumba na mwene iruga akiambiriria kwirorera mutumia ucio, riu ndaringatwo mbere ya Jesu Kristo tondu mundu ni gwitua retua mundu mwega. Akiambia gwicurania na ngoro yake niguo kiugo kia Ngai kiuga na kiugo kiu kingenagia muno. Riria mutumia ucio athire ndathire metha-ini iria Simeoni ari, ona ndathire iria ageni mari. Na ni ukunjira mutumia ucio etagwo atia? Athire o haria Jesu aikarite agithie maguru-ini ma Jesu Kristo, akiuna cuba wake akimuitiriria maguta nyarire-ini ciake. No riria mwene iruga na mwene nyumba, tondu ni mundu wa ruitho, ni mundu wa rumena, ni mundu wa kunyarara na mundu wa kuhuthia na mundu wa gutwira andu cira, umenya yari huri njuu ya kanitha, ni ahingaga keri kiumia na ni arutaga gicunji gia 10 na ni oi maathani mothe na ni amahingagia. Githe tiguo kiugo kia Ngai gitutaragiria. No maathani ma ngororo marumena na kuira na kunyarara na gutira andu mauthi ndamamenyete ona ndamaiguite. Mwathani arogocwo. Ndamaiguite handu macio. Ngoro yake akiambiriria guthugunda maundu ma uru, ngoro yake akiambiriria guthugunda maundu ma waganu ma kunuha kiria kirehirwo ni madamu uyu, ni mwari wa ithe witu uyu. Tondu andu mationaga ngoro ya thugunda waganu te takahia, ni ukahia. Wathugunda maundu ma uru ni ukahia. Waigirira mundu kigenyo ni ukahia. Wamena mundu na maitho ni ukahia. Igai riaku ni jehanamu. Bwana asifiwe sana. Ndona ni mwacokia wega. Etagwo Mary Magdalene. Mary Magdalene, Simeoni akirora akiona mundu uyu ni ahitia muno, tondu ngwiciria ni ta uria mundu gwitwo kuherethwo igite ati ngie mwe ni thukagia maguta ma mu mathondeki.
ngi imwe nĩ thũkagia maguta ma mũmathondeki. Ĩno yarĩ ngi, Mary Magdalene yarĩ ngi, no nĩ yacokire ĩgĩtuĩka kĩrathimo ũhonokio-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ĩtũmaga maikie kĩhera kĩũru, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ngi ĩmwe ĩkĩingĩra iruga-inĩ rĩa harĩrĩirio nĩ mũthuri na bamĩrĩ yake nĩgetha mete Mwathani. Ngi ĩno yetagwo Mary Magdalene, Mary Magdalena, ĩkĩingĩra thĩinĩ wa iruga, thĩinĩ wa maguta ma harĩrĩirio, na ikaenda na ikatoshea mahali pale. No ndarĩ na bata na kũrĩa metha ciarĩtwo, ndarĩ na bata na kũrĩa kitchen yarĩ, ndarĩ na bata nĩ buffet ĩkuo kana hihi nĩ self service, ndarĩ na bata na icio, ndarĩ na bata na ndengũ kana nĩ kamande kana nĩ cia ngirini kana nĩ cia makueni kana nĩ ciakũ. Ndarĩ na bata na maũndũ macio mothe. Arĩ na bata na atigĩrĩre maguta marĩa tũrĩtie igĩte magoro mũno nĩ maitĩka magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ amũhura magũrũ macio na nĩ maikara maharĩrĩirio wega. No mwene nyũmba akĩambĩrĩria kũnegena na ngoro na akĩambĩrĩria kũnuguna na ngoro na akĩambĩrĩria kũrakara na akĩigua ũguo tiguo angĩenda, tondũ andũ ta aciaganu ndekwendaga mamũkuhĩrĩrie. Nĩ ũrĩa we arĩ mũtheru, no maathani ma ngoro ma kumũkania ngoro na Ngai ndamahingagia. No maathani maya mangĩ ma Musa arĩ sawa namo, maathani kwĩhinga kũrĩa na kũnyua protocol cia kanitha arĩ sawa nacio. Aya ahĩtũkaga igana kwa igana, no ngoro yake yarĩ mbuthu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũiguaga arĩ mũthuri mũtĩĩkanu. Ũngĩona kũndũ Jesũ araigĩra ũmenye nĩ mũthuri mũtĩĩkanu na arĩ na hinya wake. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩmũrora akĩmwĩra Simeon, tondũ ambĩrĩirie gũthugunda atĩrĩrĩ, korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii rĩ, mũndũ ũyũ kwanja, tondũ mũndũ ũyũ tarora ũru wa ngoro, korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii ũrĩa ngwĩciragia rĩ, wa mbere anabii toina kĩara, nĩ mũndũ ritũ toina kĩara. Mũnabii nĩ arĩ discerning spirit. Yes, number 1 nĩ angĩa discerni mũtumia ũyũ nĩ mũmaraya. Ũndũ wa kerĩ, nĩ angĩamenya ithuĩ andũ arĩa twendete Ngai na arĩa twĩhingaga kerĩ kiumia na arĩa tũrutaga icunjĩ cia 10 kanitha-inĩ witũ, tũtihutanagia na andũ aya ehia na andũ aya aganu. Ĩĩ nĩguo, na maandĩko makahinga. Nĩ mahingagia maandĩko mũno. Mwathani arogocwo. Number 3, ithuĩ tũtihete atumia gĩtĩo mokage metha-inĩ ĩrĩa arũme maikarĩte. Mwathani arogocwo. No ndarataũkwo ũhonokio nĩ atumia maũciarire. Mwathani arogocwo. Na nĩo mokire gũtheria kĩrĩa maciarĩte. Mwathani arogocwo mũno. Akĩriganĩrwo maũndũ macio mothe aratarania na ngoro, no ndaramenya ũrĩa ũthire gwake, kũrĩa guothe aingĩraga atigaga mbeũ ya ũhonokio. Gũtirĩ kũndũ Jesũ aingĩrire agatiga mbeũ ya kĩrumi, agatiga mbeũ ya marakara. Nĩũĩ kũndũ kũingĩ ona kũrĩa Jesũ arakaraga nĩ kanitha-inĩ? Ndika nĩ ũyũ ũguo. No mĩciĩ ya andũ atigaga eka wega, tondũ nĩamenyaga ndaga kuohora aya mĩciĩ-inĩ ĩno yao, igongona iria mathiaga itie mohora, mekwamba gũcoka ibuku-inĩ. Atĩ no mũrwaru, ndĩ mamu wanyu, rehe ibuku. Nĩahingĩtie karĩko, nĩahingĩtie ceci, nĩahingĩtie fungu la 10. No ũratarĩrwo. Ũguo nĩguo ndini ihana. Na nĩkĩ gĩtũmaga mweri wa gatatũ warutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 1,000 na mĩeri ĩngĩ yothe ũrutĩte 5,500? Ici ingĩ 4 ciĩkũ? Mwathani arogocwo mũno. Jesũ nĩamenyaga maũndũ macio nĩ mwandũ megũthiĩ gũtarĩrwo.
akimwira ni njui mutumia uyu no Simeon, ona muturire uria turite ni ndiui. Ngwire undu mũrũ wa ithe witũ, Bwana asifiwe sana, akiambĩrĩria kũhunjĩria ngoro ĩyo. Githĩ tiguo maandĩko moigaga? Ngai witũ arotũteithia. Ta nĩ twĩrwo harĩa maandĩko macio marĩ, no nĩ ndĩraririkana harĩa marĩ, rĩu itararirikana ngwĩra ndĩraririkana. Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ĩkĩonwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩkĩonwo muku, ĩkĩonwo rũmena, ĩkĩonwo gũtĩĩra andũ maũthĩ, ĩkĩonio kũnyarara, ĩkĩonwo kũnyarara. Thĩinĩ wayo kwarĩ na kũnyarara, kwarĩ na kũmena na kwarĩ na kũhũthia. No ngoro mwĩrĩ ũyũ ũmenye nĩ wahingagia maathani mothe. Wethwo ũmaraĩ-inĩ ndũngĩonekire, wethwo ũtharia-inĩ ndũngĩonekire, wethwo ũici-inĩ ndũngĩonekire. No ngoro ĩno kũmena mũndũ na maitho, kũnyarara, muku, ndĩahonokete macio. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia ũtige kũmena ũcio mũriganĩtie, mwende tu, nĩ tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ mũndũ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ nĩ mũndũ ũthurĩtwo na akamũrwo. Jesu ndathinĩkanirie ngoro ya Simeoni, ndamĩthinĩkanirie, nĩ kũmĩcokanĩrĩria mĩcokanĩrĩirie, na akĩmũruta ũndũ na akĩmũthomithia. Ũguo akiuma kuoimĩra yohoretwo. He maũndũ ũkuanagia matarĩ bata, he maũndũ ũkuanagia matarĩ kĩene. Mwathani arogocwo. Na maũndũ macio nĩ matahĩte andũ aingĩ, na nĩ kũrĩ andũ metuaga special mũno ũhonokio-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arondeithia na agũteithie ngoro yakwa ya accommodate andũ othe, nigetha hote gũtungata. Angĩkorwo ndwĩhota kuohora, nĩho kanĩtio kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ kũrĩ andũ tangĩhota kũgarũra, nĩ kũrĩ andũ tangĩhota gũcenjia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ tangĩhota kũgarũra, nĩ kũrĩ andũ tangĩhota gũcenjia. Nĩo maragia ũhoro wao nĩ Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6:11. Nĩ tondũ wa ũhũthũ wa ngoro cianyu, na nĩ tondũ andũ acio matiakinyĩte rebu-inĩ ya kũhota gũkinya matũũra makagarũrũka. Paũlũ akĩona andũ aya Akorinitho no ndĩmahũthĩirie ũhoro, akĩmera tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao, nĩ gũkorwo maingĩra andũ-inĩ maikaraga ta andũ. Githĩ ndũraririkana hĩndĩ nginya arutwo mathiaga magaikara na andũ arĩa matagimaraga makehithaga? Githĩ tiguo maandĩko moigaga? Makehitha tondũ matiretaũkwo na matiremenya. Paũlũ akĩona reke ndĩmere, handũ ha kũnyonaga mũkora nĩ tondũ wa gũtukana na andũ arĩa mataruaga rĩ, mũtitigage kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ there na yende Ngai. No nginya na kanitha-inĩ andũ nĩ maruta niĩ ndiendete ng'ania, ndiendaga kũmuona, na mũthire kũmathia muoyo. Kũu gũtirĩ mĩgũnda ĩragayanwo, no mũtwarire rũmena rwa ndaimono kũu. Kwaya gũkorwo we ona nĩwe ũgiragia presence ya Ngai ĩcere kanitha-inĩ, nĩ tondũ wa rũmena rũrĩa ũrĩ, nĩ tondũ wa rũthũũro rũrĩa ũrĩ.
Mwathani arogocwo. Gĩa na ngoro njega nĩguo mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai. Gĩa na ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai oigire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. He kĩbungo kĩhatagĩrĩria hunjia mũno, na kĩbungo kĩu nĩ kĩngenagia mũno, tondũ na arutwo nĩ mendaga itĩ nene cia ngumo na cia igweta. Wendo tuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, nginya ona acioru, onacio wonaga ta matakwendete ũmatungatĩre, onacio tendaga magũkuhĩrĩrie, ũtungatĩre andũ othe. Wendo tuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Ithuĩ na arutwo mationanirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Atũmwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe no thigino. Gĩa na ngoro njega, tiga ngoro nditũ, ũgũkua nayo. Mwathani arogocwo. Thĩna ũcio ũreigĩrĩra nĩ waku, ũgũkua wĩ wiki. Enda andũ a Ngai, to ti aku, nĩ a Ngai aya andũ. Mwathani arogocwo. Enda mũrata ũcio mũriganĩtie, enda mũrũ wa thoguo, enda mũrũ wa nyũkwa. Ndeto no njukũ, ng'ani akĩnjĩka, ng'ani akĩnjĩka, ng'ani akĩnjĩka. Ndĩmuonaga. Kwanja ũrohĩtio tũngano nawe nĩ mũndũ mwĩciragia ta arogaga kwanyu na ndakwendete, ũhĩngũ, ũkĩmwĩrorera, na nĩwe wĩhũgũrire, mũrimũ wa mwĩhũgũro. Ũhĩngũ kuga ningĩ nĩ warogwo. Wendo nĩ Jesũ Kristo, na wendo nĩ Ngai. Na Jesũ rĩrĩa twaragia ũhoro wake tũtimũĩ wega. Tũtimũĩ wega. Tondũ ndatariĩ ũrĩa ithuĩ tũtariĩ, na ndahana ũrĩa ithuĩ tũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhonokie maũndũ-inĩ mothe. Tacokia hau kĩanda nyone andũ acio mekũheanĩte mabuku marĩkũ. Na mũndũ kũheanĩte ibuku rĩa Mariko, ndakwĩra nĩ Mariko cigana? Mariko 14. Mariko nĩwe riganĩtie na Mathayo. Nĩ ngũthoma script icio ciothe. Mariko 14 chapter 3 na icio cia hau nĩ ngũhutia hanini hanini. Na wakwa nĩ ũgwĩte kĩgerio nĩ haku. Spola Guru aroiga nĩ 14. I mean Benedita Ndegwa aroiga nĩ 14:3. 14:1-2. Yeah. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndoiga nĩ ngũthoma fashion icio itiganĩte nĩgetha ũnyite. Thĩinĩ wa chapter 3 hau twaheo nĩ Benedita Ndegwa. Na rĩrĩa arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, aikaire irio-inĩ, gũgĩũka mũtumia ena cuba wĩ maguta mũthemba mwega me goro mũno, akĩũraga cuba akĩmũitĩrĩria maguta macio mũtwe. Na kwarĩ andũ amwe marakarire makĩrana atĩrĩ, maguta macio magĩitangwo nĩ ũndũ kĩ? Maguta macio rĩ nĩ mangĩendirio moime ciringi gũkĩra 300
iheo arĩa athĩni, magĩgĩtetia mũtumia ũcio. Nowe Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, mũtigei mũkũmũtanga nĩkĩ? Nĩ wĩra mwega anduta. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mwĩnao hingo ciothe, na ihinda o rĩothe mũngĩenda mwahota kũmeka o wega. No niĩ-rĩ, mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Ũndũ ũrĩa ekũhota kũnjĩka, ũndũ ũrĩa ekũhota nĩ anjĩkaguo. Nĩaitĩrĩria mwĩrĩ wakwa maguta mbere ya gũthikwo gũgĩgakinya. Ũguo nĩ aharĩrĩria gũkua kwa Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbere ya gũthikwo gũgĩgeka gũgĩgakinya. Na ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũndũ o guothe ũhoro ũrĩa mwega ũkahunjio, o thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte, no akeranagwo nĩguo aririkanagwo. No ririkane hau athuri a kanitha nĩ manegena. Bwana asifiwe sana. Nĩ manegena. Na mona mũtumia ũcio ndaneka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ maguta macio nĩ mangĩendio maheo athĩni. Na andũ metuaga mendete gũteithia athĩni. Andũ. Ĩno andũ moragĩra kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 makoiga gĩa kwaheaga athĩni, na nĩ maheni. Ndutige maheni mũndũ wa Ngai. Ndutigage maheni. Tari wĩrĩgĩte kũhe mũthĩni kĩndũ rĩ, kamũgate ũguo. Na haha ndũreka gatwarie. Teni indo ciakwa niĩ ndoigire ndikũruta icunjĩ cia 10 tondũ hunjia nĩ marehumba magoti maraihu mũno, wĩra wao no kwĩhumba. Ona twageria gwĩkĩra t-shirt mato ndũraruta. Niĩ ciakwa ndoigire ngũhe athĩni. Na gwethwo mũthĩni ũrĩa ũteithĩtie ndaroneka. Gwethwo mũthĩni ũrĩa ũteithĩtie ndaroneka. Mwathani arogocwo. He ibuku rĩngĩ ngũhetwo hau, nĩrĩo ngwendaga kũrora ũigue fashion ici ũrĩa ũkoragwo ithĩte itiganĩte. Riuma rĩrĩkũ? Riuma Luka. No Ngai witũ no mũtugi. Rĩu nĩ ndĩoya karamu na karatathi ngandĩka scripture iria mwaheana, tondũ o mũndũ arĩ scripture ĩrĩa akoragwo anyitĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩnguonaga Monica Othaya harĩ ũndũ ekugĩte nĩ Matthew 26:6. Tathikĩrĩria ũigue. No igua reke tũigue twambe tũmenye kana ũndũ ũcio nĩguo. Matthew 26:6. Mathayo 26:6. Rĩrĩa kwanga rĩtirĩ na Mathayo kaĩ athire kũ? Tathikĩrĩria ũigue. Na rĩrĩa Jesũ arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno agĩũka kũrĩ we, akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikaire irio-inĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara, makĩũrania atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ wa kĩ? No igua nĩ arutwo. Nĩkĩo na ngũkwĩrĩte nĩ athuri a kanitha na arĩa makuhĩrĩirie Jesũ Kristo makĩrakara mũno. Makĩrakara mũno. Nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesũ amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ anjĩka ũndũ mwega. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũrĩa guothe ũhoro mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte, nĩ ũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩa Mathayo, gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Mariko, Mathayo, Mariko, ketwambe tũrũge Luka, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Luka nĩ gũcoka ecokagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ na ũmatĩte mũno nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Thĩinĩ wa New Testament, ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩ Mathayo, no Mariko nĩ ĩkoragwo ĩritũhĩtie ũhoro mũno.
nĩ wonaga kũrĩa kũrario kwĩna kĩgũthũko, ũndũ ũcio nĩ mũnyitu. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Kwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore nyũmba yakĩtwo ya mahiga, na nĩ ya mahiga, no yakanĩtio ũguo, no thimiti no ũrĩa ũhũthĩkĩte gwaka nyũmba nyitu na nyũmba thaka. Ona ũkarigagwo atĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, narĩ na material cia gwaka ngĩgaka nyũmba ĩno ya ngoroho ũguo, ici nĩ material rĩ, aregire kũhũthĩra material ici wega nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mariko nĩ koragwo nyitĩtie ũhoro wa New Testament kũrũmia piũ, na kũrĩa ĩrabatara kũgũthũka ĩgũthũkaga mũno. Luka ũndũ ũrĩa acokera nĩ ahũthagia, ageraga igũrũ. Agoka hĩtũkĩte. No Mariko agacokwo nĩ Mathayo, nĩ maragia ũndũ ũmwe. Johana nĩ nditũ, tiga ũguo mwaragia ũhoro wa Johana na kũguũrĩrio. Johana nĩ arĩ ũritũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona anyaririrwo ũguo. Johana Injiri nĩwe ũyũ wagire gũkua na maguta. Nĩ mũritũ mũno. Nĩ mũndũ wĩ ũgĩ wĩ thĩinĩ mũno ũtonekaga. Na mũndũ akĩaria rĩ, ibuku rĩa nĩ ruo mũno ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo kuona igũrũ rĩa mũhingũkĩire gĩthima-inĩ kĩa Patimo. Nĩ mũritũ mũno na ũhoro wa Ngai, no ndonekaga. Ndonekaga. Nĩ andũ arĩa makiraga ũguo, agatua ndarĩ ũndũ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atũrathime ariũ na ithe witũ. Twage ngoro njũru. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩ haha arutwo Jesũ Kristo nĩ magwetwo. Rĩu magweterwo kĩ? Atĩ maroria atĩrĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ wa kĩ? Ũitangi ũyũ nĩ wa kĩ? Maguta mangĩakĩendio. Mangĩakĩendio. Mbeca icio ciume ciringi 300 ithikaheo athĩni. Andũ angĩ ti mũrigo wa thĩni makoragwo naguo, nĩ kwenda mendaga kwĩhitha kũheana-inĩ kwa athĩni. Tondũ matiendaga kũruta wĩra-inĩ wa Ngai, matiendaga kũheana indo cia wĩra-inĩ wa Ngai. Rĩu mehithanagia kũu. Nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Ai niĩ rĩ, niĩ ndonire ndeithia athĩni gũteithia. Nĩ harĩ tofauti ya gũteithia mũthĩni na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩtirĩ compromise. Nĩ gwathwo wathĩtwo ũrute 10% nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩgĩe irio. Ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtikage gĩa kũrĩa. Nĩ tondũ wa Mũlawii ũrĩa wathurirwo. Na ti kuga ithe ndarĩ na gĩthaka kĩnene, arĩ na gĩthaka kĩnene mũno, no ndagaĩirwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ona mũndũ wa gĩthemba kĩu kamenya ona nginya athĩni acio, ona nginya gĩcunjĩ kĩu ndarutaga. No andũ angĩ nĩ makĩĩkaga ũguo nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Gũteithia mũthĩni ũkoragwo arĩ ũtana na kũheana ta kũrĩa kwa mũndũ wetagwo Kornelio. Tondũ Kornelio ĩrĩtwo ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete. Mwathani arogocwo. Nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo andũ rũgama na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ. Na tũngĩcoka thĩinĩ wa Malaki. Ũhoro wĩgiĩ 10%. Tũhutie hanini tũtanaingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli. Ũmũthĩ nĩ rĩ andũ a Ngai? Ta ingĩra thĩinĩ wa Malaki 3.
kamũra-inĩ ga 10 na tũingĩre ga 11 na tũingĩre ga 13 tũkinyie hau kana tũkinyie ga 12. Tathikĩrĩria, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Nyũmba ya Ngai nĩ ĩrĩkũ? Nyũmba ya Ngai nĩ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩguo nyũmba ya Ngai ĩke atĩa? Ĩgĩe irio. Na haha ũgĩtwara thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, haha thikĩrĩrie mũno, nĩ kĩgeranio wathiĩ gwĩkithia Ngai. Nĩ Ngai waikia kĩgeranio-inĩ. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Niĩ ti niĩ. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na mũndorie githĩ ti ũngerie, na mũndorie ũguo muone ũrĩa ona niĩ ngwĩka. Nĩ mwarehe indo ici nyũmba-inĩ yakwa ĩ, ndoriai muone ũrĩa ngwĩka. Mwathani erogocwo. Ona niĩ ũrĩa ngwĩka muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Tareke ngũrie kĩũria, nĩkĩ kĩratũma kwambĩrĩria kũroria Ngai ũrahingũrĩrwo ndirica cia igũrũ? Ndũrahingũrĩrwo mũrango? Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Nyũmba yaku ũngĩtara ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango ĩrĩa ĩkuo. Na kũngĩambĩrĩria kũingĩrĩrio irathimo ndirica-inĩ, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ndirica nĩ nyingĩ gũkĩra mĩrango. Na mĩrango ĩyo, ndirica icio cingĩambĩrĩria kũingĩria kĩrathimo nĩ nyingĩ. Ya bedroom ĩkaingĩria, ya kitchen ĩkaingĩria, riko gũtiraga gĩa kũrĩa. Bedroom ĩkaingĩria, gũtiraga thayũ. Gũtiragĩa ũru, kũragĩa thayũ. Mwathani erogocwo. Ndirica ya table room ĩkaingĩria na ingĩ ikagerera mũrango-inĩ. Na table room menye kwĩna ndirica 2 kana 3. We nĩwe nyũmba yaku wakĩte na ndirica cigana. Ĩno ĩngĩ nawe ĩkaingĩria. Ũkirakirĩte rĩ, tũtirica tũho twa kũgemia twa haha ũguo dining rĩ, tũkaingĩria. No andũ matitaũkagwo na tũtitaũkagwo. Ndirica cia igũrũ ikahingũka na irathimo ici ikaingĩrĩra ndirica-inĩ ciaku. Nĩ tondũ wa gũthiĩ kũgeria Ngai, nĩ tondũ wa gũthiĩ kũroria Ngai. Na kũmũroria ti gũthiĩ kũmwĩra ndoka gũkũroria. Aca, nĩ ndehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, Mwathani. Nĩ ndehokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, Ngai. Nĩ ndehokeka na iruta rĩakwa. Na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kĩrĩkũ? Gĩcunjĩ gĩa 10 wĩna ciringi 10,000 nĩ ciringi 1,000 ĩmwe. Ciringi ici ingĩ 9,000 itigaraga. Iyo nĩyo ĩtagwo capital share. Na capital share nĩyo yaku, no ũkoragwo na share nene gũkĩra Ngai. We, ũkoragwo na share nene gũkĩra Ngai. Na tũtũ tũbeca tũnini nĩ tu andũ maremagwo nĩ kwĩhokeka natuo. Tondũ nĩ ithiaga ikaingĩha, ũgakinya level-inĩ ya ikaingĩha mũno. Nĩ ndirikanaga mũthuri twambanĩrĩirie nake agĩkua taxi andĩkĩtwo, agĩũka ũguo akĩhokekaga, akĩrathimwo na pickup, akamĩrutĩra icunjĩ cia 10, akamĩrutĩra, agĩũka ũguo akĩambatĩra, akĩamba akĩgĩa na lori ya magũrũ 6, akĩhokeka mũno. Agĩũka atambĩte, Ngai akĩmwĩhokera ngari ya magũrũ 22. Hau nĩho ũhoro waritũhĩire. Na nĩho ũhoro wambĩrĩirie kũritũhĩra. Arathimwo na 1, 2, 3. Ngari icio irĩ 3
cia magũrũ 22 erĩgĩtie kũruta gĩcunjĩ hau to mĩhang'o nĩ yaingĩha na mwene cio nĩ acigĩraga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mwene cio nĩ acigĩraga atĩ muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ nĩ ũraimagine ũhingũrĩirwo ndirica cia igũrũ nĩ tondũ tu wa kĩndũ kĩnyinyi mũno na capital share ĩrĩa wĩnayo nene nĩyo yaku tathikĩrĩria wahingũrĩrwo ndirica cia igũrũ rĩ maandĩko makoiga ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra gĩakinya haha kwaga handũ kĩngĩiganĩra rĩ andũ nĩho matũrĩkagĩra kĩingĩhĩte na tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo kiumĩte kũrĩ Ngai rĩ na nĩ hinya umanĩte na kũrĩ Ngai rĩ Ngai agacoka akoiga ningĩ niĩ Jehova Ngai ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu na mĩthabibũ yanyu ĩ mĩgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga cianangi itikũmagwo nĩ bishop itikũmagwo nĩ pastor kana reverend cianangi nĩ Ngai ũkũmaga niĩ ndingĩhota gũkũmĩra kĩanangi tondũ ti niĩ hetwo wĩra ũcio ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri Ngai ũkĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10 moko-inĩ makwa nĩ Spora Nguru nĩehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 mwathani Ngai confirm kiugo gĩaku ũrĩa warĩtie ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa Malaki 3 kwambĩrĩria 10 gũthiĩ na mbere harĩ ũrĩa ugĩte ũrĩ kũmaga cianangi Spora Nguru nĩ arehe gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 na ruta ũrĩa kĩagĩrĩire kũma cianangi tondũ no kũririkania Ngai no ngĩkaigua wahoerwo na rĩu mwathani Ngai nĩ ndamũkĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndakũma cianangi ciothe we hingũria maitho no mwĩre tiwe ũhetwo hinya na wathani wa gũkũma cianangi nĩ Jehova Jireh ũrakũma cianangi ti ithuĩ no kũhĩtũkia ona no rute gĩcunjĩ gĩa 10 na twage kũhoya nawe mwathani arogocwo na no rute tũhoe nawe mwene kuona nĩona Bwana asifiwe sana tondũ ti niĩ ũrarutĩra na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa iria gĩtũmaga mawĩra ma moko maitũ marathimwo wĩra wa moko maitũ ũrathimagwo nĩ Ngai ndirica cia igũrũ ihingũkaga nĩ tondũ wa kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩtithataga na gĩtifuthaga ũrutĩte ũrĩa kĩagĩrĩire gĩtithataga Ngai ndahenanagia Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ ona ũrĩa ũkoraga nĩ mararuta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkona maũndũ nĩ maharagana akorwo ndarĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai akĩenda kũmũtwara rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ he kanuaririe tondũ andũ nao marutaga makarũgamagĩra aruti a wĩra ũũ do you know I'm a big tither we nĩ indo ciakwa ũraitanga we nĩwe ũtuĩkĩte kĩanangi nĩwe ũrananga indo ciakwa na nĩwe nĩndutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 woi ũthiragĩra hau mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kiria kanua kata mwingi ni nini unaongea wewe ndũrute hitho-inĩ Bwana asifiwe sana ndũrute thiri-inĩ no tigĩre mwene gũkũma cianangi wĩra tĩrĩu ũngĩhĩtia ũnengere gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ mũndĩritũ kĩa ngiri ta 10 rũciũ njũke na gacati kerũ ndũngĩkena aya
uyu mafiu maturamurutira maicunji cia 10 manogu aragura ya ndungirathimwo unegeneire no thatagio gathatia nginya wira wa moko maku na wa ruciaro rwaku. Bwana asifiwe sana. Na nikio horaga indo nyingi muno na nikiri utonga munene na nikiri thayo. Mundu na tsaga gicunji 10 akaigua ni hoka na gitirutagwo na families. Ateweci ati tondu atewe my sister na the bishop wanyu tondu ni kuria ndumero ho wa kwiyenda, ni kuria ndumero ho cio wa kwiyenda. Mwathani arogocwo ati tariu ni ngatuika gicunji giakwa gia 10 no ndwarire kwi my brother, kwi my sister, my little brother sister, gitikahutio ni mundu ungi urenda indo igiro. Ici ti indo cia muthiururuko, ici ti cia mirigo round, ni cia kigongona kia Ngai na he haria Jehova Ngai waku aguthurire na agakwamurira na nikiagithagia mundu thayo tondu ni watho kuma kwi Ngai. Na tutiwe horo wa gicunji gia 10 woka ate no Ngai niwe ukontrolaga maundu mothe niguo ngwiraga. Mwathani arogocwo na gutire kindu gitumaga iguru ritunyarare na rituhuthie ni kumenya refu ria tungiri ni kwaga kuruta gicunji gia 10. Marigago iriwa ena ni ahe nginya meniure uyu arane motu ni kuruta gicunji gia 10 kia 500 na heagwo 5,000. Ici 5,000 ciambatire kwambatira. Mwathani arogocwo andu araika aria arathimani aria matumagwo na iheo cia andu a Ngai matinda manyitite gikabu kiu uguo. Mwathani arogocwo. He mutungatiri umwe twaririe nake arakarite ni mami wao muno tondu mami wao ni millionaire na atungataga kanitha umwe fulani. Atungataga kanitha umwe nyina akioya gicunji gia 10 mutungatiri akihingirwo nyumba ni muriu ndukariganirwo ni muriu akioya gicunji gia 10 kia 800,000 agitwara kuria roho wa Ngai amwathire kuri muthinjiri uyu wa mureithagia. Mutungatiri cia kirakara muno tondu ciragia kiagirire kurutirwo families. No riria ndamuthomithirie na agithoma na akimenya akiiganira nyina akimenya muriu ni arakara akijita na akijira aria na ndungata ino ya Ngai. Ngai atanginjatha ndimunyitirire tondu nie ndi na indo ndahota kunyitirira wira uyu wa Ngai nie nino. Reke Ngai anjaririe uria ngwika na mwana uyu wakwa na ndona kindu kiruo ta mwito wiruo kwanja wi family ni wiruo muno tondu andu na ni manyararanaga na ni mairanaga monaga ta marahinganiriria no ti mundu hingagiriria uria ungi to mundu uria mwito wake. Muthenya mwa mithenya mutumia ucio akihurira thimu akijira ni ndireciririe kugaya indo ciakwa na ndireciririe murataguo ri kia kiria ndikamuhe he Ngai kigongu handu hega muno handu prime muno na tikia ni mugunda waike mwena nuthu no ndamwira
ndahe Ngai rĩ ahota kwaga ku understand tamba muikare thĩ nake ucoke unjite tugikara thĩ nake tukiaria akijira kuma twaria ni ukite ku understand na akihuthia ngoro tondu ndangi mahingura kanitha magetera support ya andũ a family tau ni ndio ndona mundu nginya uhete gite wa family witu nginya na my brothers ona my sisters moka makaja Jehova ni ali ukaga gukorora ungetera kuma kuri o ni wa thina eterera kuma kuri Ngai urugamie wira wa Ngai ti wa family wira wa Ngai ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mwakorwo mwititwo inyuothe taria Sebedi rugamia wira wa Ngai. Ndiruretwo kibangire mubango na mutumia ucio na mwanake ucio wake. Okire na taito diagarurite na akameandika ritwa ria kanitha wa Muriu. Akimwira Muriu indo githi ndwithoguo ni agaite na akindigira kiwanja kiria kiwanja kiria ndahetwo uiritu-ini wakwa ni baba wanyu na niĩ rĩ ndakirutira Ngai uguo ona ũngĩgakorwo ũtarĩ muoyo mũgũnda ndũkanagarũrwo nĩ wa gũtungatĩra Ngai. Ngĩtĩkia nĩ Mũriũ arĩ na kasoro mami handũ ha wandĩke mũgũnda rĩtwa rĩakwa ũrandĩka rĩtwa rĩa kanitha. Ngĩmwĩra we nĩ ndona nĩwe ũkoragwo na nguthi na njacĩ kawe ũrenda ũheo tarĩ we Ngai. Mwathani arogocwo akiona ayayo bishofu ekũgũthũka rĩ anga nĩguo. Ngĩmwĩra ithuĩ indo iria tũneagwo ti citũ nĩ cia kũgocithia Ngai na cia gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. No mũthĩ akĩte kanitha mũnene mũno rĩu nĩ atigire kũrĩra rĩngĩ tondũ andũ aingĩ tũraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai nĩ atũteithie tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩheanĩre na mũrutĩre wa gĩcunjĩ gĩa 10. Haha ũiguaga kiugo kĩa Ngai gĩkĩiganĩra thĩinĩ waku, ũrutani wa Ngai ũkĩiganĩra thĩinĩ waku. Ruta indo ciaku kuo. Na mũndũ nĩ aroraga maũndũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngũhe thiri ĩmwe. Ndũkanende gũtongorio nĩ mwĩrĩ, tongorio nĩ Roho Mũtheru. Na ngoro yaku ĩngĩenda na igue nĩ yenda ĩka ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie. Tiga gũtinda ũkĩũria njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie rĩ ĩkaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũtiuma tũke kũu no igũrũ nĩ rĩũĩ gĩtũmi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, take tũcokere Kamũrani ga 11. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo nĩguo itige kũnũha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mũgũnda ndĩgacoke gũita maciaro mayo matarĩ meru. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Mwathani arogocwo mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai nĩwe ũkũmaga cianangi, ti ithuĩ arĩithi. Nĩ tweherei ithenya-inĩ rĩa Ngai nĩgetha andũ aya Ngai marathimwo na mambarario, nĩgetha andũ aya Ngai manenehio, matĩithio. Mwathani arogocwo. Hoya Ngai tondũ maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie harĩa Jehova Ngai waku egũkuonia thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 26. Ngai nĩ egũkuonia. God will guide you. Ona hau iguaga ũgakena. Na nĩ ndũngĩrathimwo nĩ mũndũ ũtendete ndũngĩrathimĩka.
no nginya ngĩkũrathima ngorwo nĩ ngwendete ngoro-inĩ, nawe ũkorwo nĩ ũnyendete, ũkĩamũkĩra kĩrathimo kĩu gĩkoragwo gĩgĩthiĩ ũguo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime, na nĩ wega nĩ kahinda kau Ngai atwĩtĩkĩria ga kũhutahutia. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Danieli, na tondũ nĩ tũthomete scripture icio ingĩ ciothe tũgatigia chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, rĩu tũkwambĩrĩria chapter 1, tũtingĩkĩrutia na thutha tũkĩte tũgũcoka harĩa hagĩrĩire chapter 1, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũnyitithanie ibuku rĩrĩ rĩothe rĩa Danieli, na ngwĩciria ndũkũhĩngĩka nĩ ũrataũkwo. Tũtiarĩ tũthome ibuku rĩa Danieli, nĩ gũthoma twathomire thĩinĩ wa Danieli chapter 5, na twathoma chapter 5 tũkĩona ĩthaka. Tũrĩ o nawe haha twamĩthomire tarĩ itherũ, ngĩigua ndekĩrwo mũrigo ũcio wa gũthoma chapter 6, ngĩmwĩra nĩ ndaigua ndakuithio, ndĩrageria gũthenga rĩkarema, ũguo nĩguo ndamwĩrire. Ngĩmwĩra rekei tũthome rĩothe tũmenye ũrĩa Roho wa Ngai arenda, na nĩ tũmenyete ũrĩa Roho wa Ngai akoretwo akĩenda na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka ibuku rĩa Danieli, na no tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tondũ nĩ itwaranaga, na ngĩkũhe mabuku mangĩ marĩa ndanakũgwetera haha mahinda maingĩ mũno, marĩa tũgũthoma na marĩa tũgũthiĩ tũtuĩrĩtie ũhoro wa ũrathi ũrĩa ũrĩ kuo mahinda marĩa tũratũra. Andũ aingĩ nĩ manetigĩra gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, andũ aingĩ nĩ manaigua guoya gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, no nĩ kũrĩ andũ makĩrutĩte ũira makanjĩra Ngai nĩ amateithĩtie, rĩu guoya ũcio ũkĩte ũthirĩte. Na he mũtumia mũrathekirie mũno atĩ etigĩrire ibuku rĩa Danieli nĩ ũrĩa mũhunjia ũrĩa wahunjagia ũrĩa agũthũkaga, akona mbarathi ĩyo ta yoka tarĩ gũkinya, na ndĩrathekire mũno, arandarĩirie kaũndũ kega mũno na kaũndũ ndĩraiguire na nĩ monaniĩ ũndũ ũcio no ũwĩtigĩre na ũrĩa meranirio. You see, nĩ kũringanaga, mũtwarithĩrie wa ngari wa mũndũ nĩ ũkwĩraga mũmũruti atwarithagia ngari atĩa, na kana atwarithagia matatũ irĩkũ, kana atwarithagia marori marĩkũ, kana nĩ ma mũthanga kana nĩ ma kambuni. Mwathani arogocwo. Na twambĩrĩirie nĩ makwĩrutana ũhoro wa kũmenyerera indo cia kĩgongona, ũhoro wa nĩguo twambĩrĩirie hau, nĩ ndona nĩ mwaririkana Teresa Mũcume nĩguo atwĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩona mũndũ ũragũkua agathiĩ agakinya mburĩki o rĩmwe ta mũrie atĩrĩ, baba wanyu nĩ atwarithagia matatũ, warutirwo nĩ ndereba wa matatũ gũtwarithia, tondũ nĩ ũkobagia ũrĩa wa gũthomithia ũrĩa ũhana. Rĩu andũ acio, mũtumia ũcio arandarĩirie kaũndũ kega mũno na ndĩrakena, nĩ ũrĩa kwagũthũkagwo na andũ gwĩkĩrwo guoya na ũhoro wa aca, nĩ ũhoro wa gũtũma tũtaũkwo nĩ Ngai witũ ũrĩa atariĩ, ti ũhoro wa gwĩtigĩra, na ũhoro wa gũtũma tũtaũkwo atĩ Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ mũtheru. Ũngĩtigĩra wĩna mehia, no ũtarĩ na mehia ũtehĩtie rĩ, ta rĩu rĩrĩa watigagĩrwo wĩra nĩ mamu wanyu rĩ, ũkĩmenya nĩ ũrutĩte wĩra ũcio rĩ, githĩ ndwamũtũngaga harĩa bara-inĩ ũkĩambagĩrĩria kũmũhe ũhoro wa Kĩmani na Njoroge arĩa matanaruta wĩra, we ũkenete mũno wĩ, tondũ nĩramenya we ndwĩhũrwo na ndũrĩ ũrio kĩũria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo tũthomete mũno ibuku rĩa Danieli kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, na twambĩrĩirie nĩ na ũhoro wa kwĩruta kũmenyerera indo cia kĩgongona, na ũhoro ũcio andũ makĩũtaũkwo mũno, na andũ magĩtiga gũcoka gũkombanĩra mbeca cia kanitha arĩa maigaga. Ndĩratheketio nĩ mũtumia ũngĩ, ndiũ kana nĩ wiki ĩno kana nĩ wiki ĩrĩa ĩngĩ ahũrĩra thimũ akĩnjĩra, rĩu ndimaneaga ona change, ndimaneaga ona ndururu. Na kuma ndatiga kũmane, ngũkũ ciakwa iratũrĩkia tũcui tuothe, mbũri ciakwa iraciara mahatha, ndĩrarigwo atĩrĩ ta nĩ ndahingagĩrĩrio tonga gwakwa. Aranjĩra rĩu arĩ na mbũri ĩmwe na yahanaga ta ĩrakua, taramenya ũrĩa ĩrenda onayo ĩ mbũri, no rĩu irũgamĩte wega, agakenera Ngai mũno. Anjĩraga ng'ombe ndangĩtwara iria ndĩri, no rĩu nĩ atwaraga kiro 3. Rĩu we no wone kĩu ta atarĩ kĩama, no nĩ kĩama, kĩu nĩ kĩama.
Uguo maundu ni mambiriria na akinjira ndiroi no ni ndamenyire mwathani arogocwo. Riu kiambiriria kia Danieli ni uhoro wa muthamaki wetagwo Jehoiakimu uria erirĩirio ni mundu gwitwo Nebukadnesaru, na Jehoiakimu atahirwo ni Nebukadnesaru hamwe na indo cia kigongona. Hau niho indo ciatahirwo. Mwathani arogocwo. Na riu tugithoma rigithe ndugukinyitithania maundu macio mothe nigetha unyite no taukwo. Na wona twamanyitithania rigithe tutigugicoka tukiingire ibuku-ini ria kuguũrĩrio kwambĩrĩria chapter 1. Na uririkane he ibuku ria tutwarire references ni nyingi muno chapter 1 ya Danieli. Tukiingira nginya kundu twaingiraga Deuteronomy 28 ni ukuririkana uhoro wa irumi. Maundu macio mothe githe kwaria mandora maririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mũĩ nĩ Ngai ũtũhotithĩtie ihinda rĩrĩ na tũtiũĩ nĩ kwa mĩaka igana, nĩ kwa mĩeri igana, nĩ gwa ciumia cigana, tondũ tũtigũtũra handũ geci atĩ tũgũtũra ha mĩndĩ na mĩndĩ. Ici Bibilia nĩ irĩcario icinwo. Na kĩrĩa ũigĩte ngoro na kĩrĩa ũkũnyita nikĩo gĩgũgũtongoria na nikĩo gĩgũgũteithia. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ atwĩhokere maũndũ manene. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 nigetha rĩu ũtaũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli wega, ũtaũkwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio wega, na ndũkanagie na guoya gũthoma ibuku rĩrĩ. Nĩ ibuku rĩ cama mũno tondũ rĩaragia ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Danieli hĩndĩ ĩyo akĩrwo na akĩguũrĩrio na akĩrota, eragwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa magoka na mahinda maithirĩro. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũrathi wĩ thĩinĩ mũno na nĩ ũrathi wĩ mwega mũno ũkĩũthoma na ũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa roho wa Ngai arenda. Na hunjia makĩgĩthomithia mũgagĩtiga gũkĩgũthũka mũno nĩ mũramakia andũ aya Ngai. Timagetigĩra mũno. Ndĩrathekirio mũno nĩ ũhoro ũcio, no Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi. Na nĩ wega kugaga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie ibuku rĩa Danieli tũtikage kũrĩambĩrĩria tondũ nĩngwenda tũrĩrĩkie narua. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nũ ũcio nĩ mũthamaki wetagwo Jehoiakimu. Ta kururĩra hau. Nathamakaga bũrũri ũrĩkũ? Wa Juda. Athamakĩte ihinda rĩigana atĩa mũthamaki ũyũ wetagwo Jehoiakimu? Athamakĩte ihinda rĩa mĩaka igana? 3. Nĩ mĩaka 3 o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake. Tathikĩrĩria. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda o mwaka wa gatatũ wa gũthamaka kũu gwake rĩ, gĩkĩ kĩmaramari gĩgwĩtwo Nebukadnesaru. Yũyũ mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnesaru. Ũthamaki ũyũ mũndũ nĩ athamaka mwaka wa mbere, nĩ athamaka mwaka wa kerĩ, nĩ athamaka mwaka wa gatatũ. Ĩno ndaimono. Mwathani arogocwo. O rĩrĩa ũrathiĩ kũgacĩra ũthamaki-inĩ rĩ, nĩguo kĩgeranio gĩũkaga. Bwana asifiwe sana. Na gĩtiũkaga o ũguo, gĩũkaga hena ũndũ ũrĩa Ngai arenda kũruta, na gĩkĩega kana gĩkĩũru. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Nebukadnesaru, kwanja hau ngũthiũrũrũkĩria na kĩrĩa nigetha ngaririkana. Nebukadnesaru mũthamaki wa Babylon nĩokire akĩrigicĩria Jerusalem nĩguo arĩtunyane. Nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu. Nĩtũrĩcoka na harĩa thutha thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki nigetha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma Ngai arekererie Jehoiakimu. Tondũ ndũngĩrekererio nĩ Ngai mũrĩ ngwatanĩro nake. Mũrĩ ngwatanĩro na Ngai, kada akorwo ti kĩgeranio-inĩ ũraikio, Ngai ndakũrekagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nake Mwathani
akirekereria Jehoiakimu muthamaki wa Juda akimuneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. No ataũkwo ũhoro wa indo ici iria ciana harĩ ũguo Daniel 5 kamũra-inĩ ka rĩrĩ kamũra-inĩ Daniel 5 Daniel 5 kamũra-inĩ ga 25 ũhoro wa Mene Tekela. Indo icio no igua tũgĩthoma haha tũiguire indo icio ciarĩ ciakũ, no tũtiataũkĩtwo na tũtiamenyete tondũ tũtiathomete. Na ngwĩraga tũrathoma nawe na tũrarutwo nawe nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũgatue atĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ mũno kana niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire mũno. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũĩ gũthoma menu nĩ ahotaga kuohithania macini, no ũtangĩhota gũthoma menu rĩngĩ macini ingĩ nĩ igũ manual nĩ ũrĩramagwo nĩ kuohania macini. Niĩ nĩ njũĩ gũthoma menu ĩno ya matu-inĩ, ũguo nĩ ũkũhota kũnyitithania haha na haha na haha na ũgatwarithia andũ a Ngai wega. O ũguo wonaga andũ a electronics akĩona macini no nginya orie menu ĩha nigetha amenye haha ngwĩkĩra haha, haha ngwĩkĩra haha, haha ngwĩkĩra haha. O nawe ũrĩ ũmwe warĩa moĩ gũthoma menu, Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. So ũguo gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru, Mwathani nĩ arekereria Jehoiakimu. No githĩ ndũigua ũrĩa maandĩko maroiga Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda akĩmũneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria hamwe na indo imwe thĩinĩ hahonyite mũno thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake ya baba. Mwathani arogocwo. Nake agĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru. Nĩ ndakwĩrire atĩrĩ nĩ tũgũtuĩria Sinaru nĩkĩ kwarĩ. Mwathani arogocwo. Bũrũri wa Sinaru o nyũmba-inĩ ya Ngai yake. Nacio indo icio agĩciga nyũmba ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake. Ũguo indo ici ona korwo cioimĩte mũthithũ-inĩ, Sinaru nĩ itũũra irume, nĩ itũũra rĩhithagwo mĩhianano, nĩ itũũra rĩtatĩithagia Ngai. Na gũkũ nĩkuo mũthamaki aigaga mĩhianano yake yothe. Korwo no ũrikane ndakwĩrire tũgũtuĩria ũhoro wa Sinaru. Na nĩkuo atukania indo cia nyũmba ya Ngai, cia mĩthithũ-inĩ ya nyũmba ya Ngai na indo igaga ciake kũu cia mĩhianano yake ya kũhoywo. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipenasi, Mwathani arogocwo, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Nĩkĩ kĩratũmetie rũciaro rũrũ specific? Nĩkĩ kĩratũma twathiĩ na mbere na gũthoma rĩ nĩ tũkũmenya nĩkĩ kĩratũma etie ciana cia Isiraeli netie rũciaro a rũciaro rwa mũthamaki kana andũ magĩkorwo rũciaro rũkorwo baba wao marĩ a barũthi, marĩ anene. Tarĩu rĩ nĩwonaga maminista mendaga ihĩ ciao ihikie o airĩtu a maminista, na hau nĩho kiugo royo kĩingagĩrĩra. Nĩ ĩkoragwo arĩ ndaimono ya mũthemba fulani, na Ngai nĩ ekuohora thĩ moko-inĩ ma maroyo family. Gatagatĩ-inĩ ga gũtũmana kwa Nebukadnezaru
akiuga areherwo andũ acio na makorwo moimĩte nyũmba-inĩ ĩyo nene kana nyũmba-inĩ ĩyo thamaki. Nĩ tũkũmenya nĩkĩ gĩtũmi, ona niĩ ndiũĩ. Ndakwĩra kĩrĩa twĩkaga nĩ manyuĩ tũthomaga, na tondũ tũĩ gũthoma tũkahota kũnyitithania macini wega. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ andũ meyendete mũno, na nĩ kũrĩ andũ matangĩenda kũigua ciana ciao nĩ ikũhikio nĩ mwana wa mũthĩni. Nĩ kũrĩ andũ matendete kũigua ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matendete kũigua mũirĩtu wao nĩ ekũhika kwa mũthĩni. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matendaga maũndũ macio. Na gwĩciria andũ no mathomangĩte maũndũ na nĩ mataũkĩtwo nĩ mũrutĩre wa Ngai wa Isiraeli wa wĩra. Na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete wa gũthoma kiugo kĩa Ngai na wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũgĩ wa Roho Mũtheru, ndũkoragwo kũu thĩinĩ wa manyũmba-inĩ macio. Roho Mũtheru wa Ngai ndakoragwo kũu. Roho ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ wa ũniĩ, o mũndũ o ithuĩ tũtiĩkaga, mũhĩrĩga wa ng'ania ndwĩkaga, famĩlĩ ya ng'ania ndĩkaga. Mwathani arogocwo mũno. Na ũni ũcio, o mũndũ ũcio Ngai nĩ ekũũthengia. Ngai witũ nĩ ekũũthengia. Ngai witũ nĩ ekũũthengia. Na mũthikĩrĩrie wega, Ngai nĩ ekũũthengia tondũ nĩ Ngai. Mũndũ gwĩtwo Jonathan wa Saũlũ nĩwe ũngĩathanire, tondũ ũguo nĩguo marĩa famĩlĩ mathiaga. No Ngai akĩ break that chain. Kwa Jesse gũkĩonekana mũthamaki. Ũguo noguo thĩinĩ wanyu nĩ mũciarĩte athamaki na nĩ mũgũciara athamaki na nĩ megũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ marĩthamaka. Madaudi mekuo. Na nĩkĩo kuona mbara Ngai arekaga ĩcace gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi. No Jonathan ũrĩa warĩikarire gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩa ithe akĩenda Daudi mũno na agĩtaũkwo nĩ maguta macio na makĩgĩa mwĩhĩtwa. Saũlũ atekũmenya, famĩlĩ yao ĩtekũmenya, andũ a itũũra matekũmenya, Jonathan akĩyaũra ũthamaki. Nguo ĩrĩa mahumbagwo ya gĩthii-rĩ akĩmĩyaũra. Amĩyaũra-rĩ, nguo ĩyo agĩthiĩ akĩmĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩmũhumba. Agĩcoka akĩoya sword ĩrĩa mũthamaki aneagwo, ĩrĩa angĩaneirwo nĩ ithe Saũlũ. Saũlũ atekũmenya, andũ a famĩlĩ matekũmenya, ona andũ a itũũra matekũmenya, ona athuri arĩa mathiĩte kũu harĩa athuri mangenagia mũno mathiĩte kũhe mũrũ wa Suleimani kĩrĩra. Nake akĩmera ndikwenda kĩrĩra kĩanyu, rekei ngahoe kĩrĩra kũrĩa na kĩa rika rĩakwa. Agĩthiĩ kũrĩ mumo wao akĩheo kĩrĩra kĩogomanu, tondũ nĩ mendaga maregerio mĩtĩ ya ngingo ĩrĩa ithe mekĩraga. Macoki marĩa mekĩragwo ma ngingo nĩ mendaga maregerio. Ĩto nĩ mũriũ wa mũthamaki ũragethana. Akĩmeretererai hanini nyambe thigarie na rika rĩakwa, na rika rĩake menye nĩ rĩrĩa rĩcagaga na haha thutha. Akĩmera thuri maroiga ĩhĩ ndiumere atĩrĩrĩ, baba wanyu aramũhũraga na iboko, we ũkũmarĩkithie tũng'aurũ. Athuri maigua mekũrĩkithio tũng'aurũ makĩũra magĩtema ihenya. Na tondũ thamaki nĩ ũrĩ hinya waguo, nĩkĩo ndakwĩra macinarĩ ici ciothe makoragwo nacio. No macinarĩ matakoragwo nayo nĩ ya Roho Mũtheru na muoyo wa tene na tene, na icio nĩcio twĩrĩgagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Jonathan sword yake akĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Gũtarĩ mũndũ ũramenya na gũtarĩ mũndũ ũrataũkwo.
Uguo uthamaki wa nyumba ya Saũlũ akĩendaga na atekwenda wahandirwo ofa moko-inĩ ma Daudi nĩ mũriũ Jonathan. Na nĩkĩo gwaikarire Ngai akĩririkania David mwĩhĩtwa ũrĩa mehĩtanĩire na Jonathan. Agĩkinyĩrĩrwo nĩ ekũria tondũ Ngai nĩaninire rũciaro rwa Saũlũ mũno. Nĩ ekũria kana nĩ harĩ mũndũ ũtigarĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Saũlũ. Akĩrwo nĩ harĩ kamundu keho kagũithĩtio na ngoi nĩ mũirĩtu wa wĩra. Nĩguo nĩ irĩtu arĩa mebagabaga, nĩ irĩtu arĩa metũkũtũkũ. Ta makakĩgũithia Mephibosethu na nĩwe ũragaya kĩrĩa, nĩwe ũrorete kũgaya ũgai wa guka wao na baba wao. Akĩoka mũndũ kau gĩikaraga na kũrĩa itũra nĩ itũra rĩu rĩrariganĩra. Ndaririkana nĩ ngũkwĩra nĩ ndĩrũĩ rũgano rũu wega mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Uthamaki ti ithuĩ tũkũhand offer, nĩ Ngai ũkũneana nĩgetha andũ matige gũkorwo marĩ ũkombo-inĩ, nĩgetha andũ matige gũkorwo marĩ mathĩna-inĩ. Ngai nĩ kũrĩ ũndũ egwĩka. Na ũhandĩtwo offer kũndũ andũ matoĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mephibosheth ona agũithĩtio na ngoi nĩ arĩanĩire metha ĩmwe na mũthamaki ũgwĩtwo Daudi. Ona nĩ ũndũ wa kũmenyera mathĩna karagia ciugo njũru mũno. Rĩu niĩ ngĩhana ngui nguo, ngĩhana karĩ koruo nako. No Daudi ndathikagĩria maũndũ macio mothe. No ũrĩa waroraga Mephibosethu ndamuohire. Ona ndathire kwĩra Daudi ũmenye niĩ nĩ niĩ nderete mwana ũyũ, nĩ niĩ njikarĩte nake. Bwana asifiwe sana. Lodeba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya Ngai nĩ andũ a bata. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aigue tha na Ngai witũ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ gwĩtwo Nebukadnezaru akĩmenya nĩ egũtaha mũthamaki wetagwo Jehoiakimu na amũtahire nginya na indo iria, hau nĩ ngwenda ũnyite mũno, indo iria ciaigagĩrwo Mwathani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thĩinĩ mũno. Tareke tũcokere kamũra-inĩ kau rĩngĩ. Nake Mwathani akĩrekereria Jehoiakimu mũthamaki wa Juda, akĩmũneana moko-inĩ make hamwe na indo imwe thĩinĩ wa iria ciarutagwo wĩra nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Nake agĩthiĩ nacio agĩcitwara bũrũri wa Sinaru. Bwana asifiwe sana. O nyũmba-inĩ ya Ngai yake, nacio indo icio agĩciga nyũmba ya ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa indo cia Ngai ĩyo yake. Ngai ĩyo yake nĩ kuga nĩ Ngai ya mĩhianano. Tondũ Ngai ĩyo ya ũngĩkaigua ũngĩkona kĩrĩkanĩro-inĩ handũ handĩkĩtwo Ngai na small letter, addressagwo ĩrĩ Ngai ya mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũkũigua mũtamũkĩre wa ciugo ukamenya Ngai ĩyo yake, nĩ ukamenya nĩ Ngai ũcio wake. Ngai addressagwo wega mũno tondũ nĩ mũthamaki wa thamaki. No Ngai cia mĩhianano addressagwo ũguo, Ngai icio ciake na tukandĩkwo na small letter. Nake mũthamaki ũcio kamũra-inĩ ga gatatũ, nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩetha Asipanesi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki. Hau nĩho hatũtwara ũguo wothe, nĩ waririkana, ona kana rwa anene. Ndakareherwo andũ matarĩ a royal family, ndakareherwo andũ matoĩ ũthamaki nĩkĩ, areherwo andũ moimĩte kwa maambasada, andũ Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kana.
na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke na marĩ athaka makĩonwo ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ, ningĩ makorwo mena wara mũingĩ ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, o arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao. Akalidei nĩ kuga hoi mĩhianano. Nĩ thaa cigana andũ a Ngai? Mathaa nĩ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarekei tũthome kamũra-inĩ gaka na hanini nĩgetha ũtaũkwo watho ũyũ ũrarekererio nĩkĩ. Mũndũ kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na ndakaingĩre na kĩgongona kĩa ngai ĩngĩ tiga kĩrĩa mũthamaki arenda. Ũguo nĩguo family icio ciendaga. Matiendaga mũndũ kũmakararia, na watho ũcio makoragwo maheanĩte mũno na makoragwo maũrekereirie mũno, na nĩ gũkoragwo kũĩkaine ũguo. Bwana asifiwe sana. Mathomithio rũthiomi rwa mũciĩ ũcio ũrĩa ũikaraga, mathomithio rũthiomi rwa Akalidei ũrĩa mendaga, mathomithio ũrĩa Mũkalidei abatiĩ gũikara. Mũkalidei nĩ anyuaga hanini, Mũkalidei nĩ mũhoi wa mĩhianano, Mũkalidei ndendagwo ũhoro ũcio wa ũthingu, ndendagwo ũhoro ũcio wa ũtheru. Nĩ gũtarĩria aratarĩria na nĩ gũtarĩria ndĩrageria gũgũtarĩria nĩgetha ũnyite. Erwo atĩrĩrĩ oke athomithio maũndũ ma Theophilus. Theophilus nĩ kĩ? Ĩthomithanagia kiugo kĩa Ngai, nĩ marutanaga kiugo kĩa Ngai. Bishop we wetagwo Gĩthiri wa Nding'ũri, Reverend we wetagwo Wangari wa Kuria. Ũguo mathomithio na mamenye rũthiomi rwa Gĩtheophilus, mamenye rũthiomi rwa Gĩkalidei, nĩgetha mataũkwo na manyite mũikarĩre wa kũu thĩinĩ ũrĩa ũhana, na makorwo marĩ athaka. Ti ũtware andũ, aha nĩ watho kuma kwĩ mũthamaki, ti ũtware andũ mahana thinacara etigĩtie kuota, nĩ ũtware andũ athaka, andũ maroneka nĩ athaka. Mwathani arogocwo. Andũ athaka, andũ mena ngoro njari, andũ acaũku meciria, andũ acanũku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũthamaki aratarĩria na kĩasi arenda. Tareke tũcokere rĩngĩ ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, nĩgetha twathoma hau nĩ ũgwĩtaũkĩrwo nĩ ũguo ndĩratarĩria. Na nĩ gũthuragwo mũndũ ũtangĩkararia mũthamaki, nĩ kwendagwo mũndũ ũtangĩkararia mũthamaki, na mũndũ ũkũigua ũrĩa mũthamaki aroiga. Mũthamaki oiga mũragane ũkoiga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, ona tũkũragi ũngĩtũhete rũthara wa kũragana. Mũthamaki oiga mĩgũnda ĩtahwo mũthamaki, ũguo nĩguo tũgwĩka. Mũndũ tarakararia mũthamaki. Mũthamaki oiga cukuru ihingwo, mũthamaki, ũguo nĩguo tũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa mena thakame ĩyo ya ũthamaki nĩ mathĩkagĩra mũthamaki raithi. Andũ arĩa mena thakame ĩyo ya ũnene nĩ mathĩkagĩra ũnene raithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotũhe roho wa ũũgĩ na arotũhe roho wa ũmenyo. Tathikĩrĩria ũigue. No tareke rĩrĩ tũcokere kamũra-inĩ ga gatatũ tũnyitithanie na ga kana, tondũ ũhoro nĩ nyenda gũgĩtonya thĩinĩ wakwa wega ona niĩ. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba ĩyo yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki. Ithe ndwanyita rĩu? A rũciaro rwa ũthamaki, a rũciaro rwa mũthamaki, hau ũnyite mũno. Ona kana rwa anene, hau ngwĩciria rĩu nĩ wataũkwo wega. Na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, andĩka matarĩ ũcuke,
na marĩa athaka makĩonwo. Ĩni mũndũ ũrĩa ũragũkwana nĩ mũthaka ta bishop wanyu. Amen. Kahau mũtaroiga amen. Josephine Njogu, mũrenda gũthondeka niĩ ndĩ njogi? Mwathani arogocwo. Nĩ maandĩko, nĩ mũthamaki wa metirie andũ aya athaka. Ona ithuĩ twĩtĩtie ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ tondũ tũrĩ athaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na marĩa athaka makĩonwo. Ta thikĩrĩria. Ĩyo nĩ step number, matarĩ ũcuke na marĩa athaka makĩonwo. Ũguo mũthamaki ndarenda rĩrĩ mũndũ ng'ethetie magego. Ndarenda mũndũ hana ta ararĩra. Bwana asifiwe sana. Ndarenda mũndũ mũcong'i. Ndiramenya kana hihi nĩ gũthiĩ magĩthiĩte ciĩtagwo catwalk kana beauty contest, maũndũ ta macio magĩkĩrorwo. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ rĩ, na marĩa kuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ. Andũ aya nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ndikane wanyita. Na marĩa kuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Tondũ nyũmba-inĩ ĩno rĩ nĩ yendaga ndwara. Andũ mũndũ mwara. Mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. 1, 2, 3, 4. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Ta thikĩrĩria statement ici cia mũthamaki. Ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Haha nĩ tũkũrũgĩte andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ona makorwo marĩ na ũhoti wa kũmenya wega maũndũ. Atĩ ũkĩrĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ acio me thirikari-inĩ marĩ ũgĩ mũno. Ũkĩrĩkia statement ĩyo nĩ amenyaga ũrĩa ngoro yaku ĩhana. Nĩ tondũ nĩ akoragwo ohĩgĩrĩire wega maũndũ-inĩ. Na nĩ akoragwo na ũhoti ũcio ũgĩkoragwo kĩrĩ kĩheo. Nĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo ũhoti wa ũgĩ. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo ũhoti wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ona marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki. No ũratara. Ona marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. O arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba yake thĩinĩ. Ngwĩciria nĩ tũratwarana hau. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei. Ũyũ nĩ ũũgĩ ũngĩ extra. Maũndũ marĩa marongererwo nĩ merĩ. Hena ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao. Rũthiomi rwa Akalidei. Ngai toro tũteithia ari na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro mũnene na nĩ ũhoro mũritũ. Na haha nĩho mũthamaki egwathana irio iria marĩrĩaga, rwĩga rũrĩa marĩhokagĩrwo rwa kũrĩa o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩ mekũbangwo wega na nĩ mekũigwo wega. Andũ aya merwo nĩ megũthomithio rũthiomi rwa Akalidei. Nĩ megũthomithio rũthiomi rwao. Mamenyithio wega ũrĩa Akalidei mendaga. Mamenyithio wega ũrĩa mangĩikara na mũthamaki nyũmba yake thĩinĩ. Andũ aya nĩ mathurwo na merwo makorwo marĩ athaka. Andũ aya nĩ mathurwo na merwo makorwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Asipenasi nĩ aheo wĩra mũritũ mũno. Mwathani arogocwo. Korwo ũrĩa andũ athĩ mathuranaga na ũrĩa andũ athĩ mendaga na ũrĩa maitho matĩyagĩra mũndũ maũthĩ. Korwo andũ no mataũkwo tiguo Ngai athuranaga.
thĩno tũngĩkoragwo na thayũ mũingĩ mũno, tũngĩkoragwo na gĩkeno kĩingĩ mũno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No Ngai kũrĩ na ũndũ egwĩka, Ngai kũrĩ na wĩra ekũruta, Ngai kũrĩ na ũhoti ekũrekereria onawe igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo nĩ Asipenasu kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka ũkĩrĩte ũcio. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo, tondũ nĩ ĩroneka tongĩruta wĩra nyũmba thĩinĩ ya mũthamaki, kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka ũkĩrũkanĩte na ũcio. Gatagatĩ-inĩ ga gũthurwo, tondũ wewe wa nyũmba ya mũthamaki, ũciarĩtwo guo thamaki, ũciarĩtwo kwa anene acio, kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai egwĩka. We ũtoĩkaine, Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Baba wanyu ndarĩ handũ arĩ mũthamaki, ndarĩ handũ arĩ cibũ, ndarĩ handũ arĩ headmaster, rĩu metagwo principal, tũthiaga twakungĩrĩrĩte maũndũ. Ndũrĩ handũ ũngĩthurĩrwo we. Baba wanyu ndarĩ aheo nginya gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda. Baba wanyu ndarĩ aheo gĩtĩ nginya kĩa mũthuri wa mĩtaa. Kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩaku, na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ mahinda marĩa tũrĩ ti ũnene ũramũrana, nĩ ũthamaki wa Ngai ũrathurana na ũgaitanĩrĩria maguta. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ Ngai ũramũra kĩrĩa ekwenda kwamũra, ũratheria kĩrĩa ekwenda gũtheria, tondũ ndoragio irũngo nĩ mũndũ, na ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia ciĩranĩro ciake. Ndarĩ mũcemanio etanaga wa gũthurana kana wa kwamũrana. Ũguo we ona wakorwo kwanyu nduoĩkaine, kana kuoĩkaine andũ arĩa hoi mũno mĩtu na akombi cukari na gakirathi, Ngai nĩ agũthurĩte. Ona waga kuorotwo nĩ cibũ ya kwanyu gũkĩoyanwo jeci, tondũ kwanyu gũtirĩ kĩndũ, nĩ tene nĩguo gwekagwo. Macibũ nĩo matũmagwo thiĩ twethere anake a maigana ũna tene, hĩndĩ ĩyo ya tene, mangĩingĩra kĩrĩa-inĩ. Rĩu thikũ ici nĩ gwacenjirie mũno, macibũ nĩ mahũthagĩrwo mũno, na maingĩraga onamo kũrĩa mekwenda na kũrĩa mekũrugĩrwo ngũkũ ta hunjia. Mwathani arogocwo. Nduoĩkaine na nduoĩkaine, matu-inĩ nĩ ũĩkaine, matu-inĩ nĩ ũĩkaine thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Itũra rĩa kwanyu ndũĩkaine, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcagũra handũ tondũ ndũĩkaine. Baba wanyu ndũĩkaine, mamu wanyu ndũĩkaine, ona guka wanyu ndũĩkaine tondũ arĩ ngĩa kana arĩ mũthĩni. Ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũĩkaine. Niĩ ndiũĩkaine tondũ baba witũ ndarĩ igweta na ndarĩ ngumo, no ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ njũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na ũikare ũĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ ũĩkaine. Nĩ njona kũngĩtanwo mĩcemanio we ndũngĩtwo, kũngĩcirio ciana cia itũũra rĩu nĩcio igwĩtwo, tondũ ithe nĩwe ũĩkaine na nĩwe wĩ ngumo na nĩwe wĩ igweta, we ũtigwo. No ririkana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ũĩkaine, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ ũĩkaine, wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ ũĩkaine. Mwathani arogocwo. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wewe unajulikana, tiga gwĩtharau, tiga kwĩnyarara, tiga kwĩmena. Daudi ndoĩkaine gwa Saũlũ, no matu-inĩ nĩ oĩkaine, akĩerekerio moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũgwĩtwo Samueli, akĩmwamũra na akĩmũitĩrĩria maguta. Thutha wa gũitĩrĩrio maguta na kwamũrwo, Ngai akĩambĩrĩria kũmũtĩithia. Ona we Ngai nĩ egũgũtĩithia, ona niĩ Ngai nĩ ekũndĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũtĩithio nĩ igũrũ rĩerũ,
nĩ tũgũtĩithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
Thaburi 55 mũraini wa 22 ikuga atiriri, rekereria mũrigo waku na harĩ Jehova, niwe ũrĩgũtiragĩrĩra, ndarĩ hingo angĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga tarĩki 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ, mahoya-inĩ maitũ ma o mweri kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo. Twakwambararia tu, twakũnenehia tu, twagũtũgĩria tu, twakũgoca tu, nĩkũtũmenya tu tũtaũkĩrwo nĩ njĩra yaku, nĩgũtũma tu tũkũmenye, nĩgũtũma tu tũkũrongorie. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ amu mahoya nĩ njĩra ya kũiguithania nyota ya Ngai na ya ithuĩ. Ndarekereria hinya waku wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ũthamake thĩinĩ wa thĩ yothe, kũrĩa Akenya mathikĩrĩirie marĩ, mabũrũri-inĩ marĩa mothe marĩ. Ndathereria hinya wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩgetha ũthamake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya Ngai, kũmũhoya. Nĩ ithuĩ Ngai, anake arĩa marĩ bangi-inĩ na njohi-inĩ, nĩ ithuĩ tũikĩte maya mothe, tũgũthũgũndeire ũru, tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao, tũkĩheana maũndũ ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha, tũkĩaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩinĩ, magĩtiga kanitha. Ũmũthĩ matũraga me ndũrĩrĩ morũraga. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo Ngai, tũrekere mũtũra muoyo, tũrekere kĩgongona kĩa ma, mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao, nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tu. Ngagũthathaiya mũno, ngakũgoca mũno, we makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria, we mũhumbani Ngai mũtũra muoyo, we mũheani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, we mũiguanĩri wa tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ngĩambararia rĩĩtwa rĩaku, gũtũgĩria rĩĩtwa rĩaku tu, rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Ngakũgoca na ngakwambararia Ngai witũ, na rĩrĩa tuononeka ta tũgũthira, mũthamaki ũrĩ tha, githĩ tiwe wanatũthamakĩra, ndogeka maũndũ manene. Gũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke. Ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai, wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani. Twakwambararia na twakũgoca nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana, twambararie rĩĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩĩtwa rĩaku, twanĩrĩre thĩ yothe, tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Ndagũtĩĩa mũno, nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus, ndakwambararia mũno, nĩ gũtũhe athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ. Ndakũgoca mũno, nĩ gũtũma tũtũngane, tũrĩanĩra kiugo gĩaku. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Oroho kũmũgoca na mana roho. Nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, tha ciake nĩ cia tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa. Mũndũ ũgwĩtwo Horabu akĩrwo nĩ Musa ũka, nĩgetha tũtwarane nawe tũthiĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai atwĩrĩire, na kũrĩa twakinya nĩ tũkuona maũndũ mega, na tũtiĩriganĩrwo nĩwe Horabu. Mwathani arogocwo. Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra, na ndangĩtoria arĩ wiki, na ndangĩhota arĩ wiki, na ndangĩmenya arĩ wiki. Akĩmenya mũthoni we tondũ nĩoĩ rũgendo,
na nĩoĩ njĩra, akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte, na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya, onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene amu mapema ndio best. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie tũkũrũmbũyagia Thaburi 55 rĩu no ũtũrorere thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thĩinĩ wa Pang free to air decoder. Oho no ũtũrũmĩrĩre thĩinĩ wa ng'enda citũ mwena wa Facebook page nĩyo Theophilus TV /Church, kana ũtũrorere thĩinĩ wa YouTube nĩyo Theophilus TV. Kuhoro makĩria tuhũrĩre thimũ kũgerera 0720 444488 kana ũtwandĩkĩre email itũ nĩyo theophilustvofficial@gmail.com. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.